Kihomoka. I'm telling you. Yes. And there was this a guy who was lamenting on social media, known as Pastor Kanyari. He's really lamenting and it make me do more. But I think I don't take her ni Ezekiel ndamana turetie maru na akiuga ne ndagocokera maundu macio ringi mundu umwaragirio korwe mundu mwaragiria ri ni amwire atiriri ona ithu tutiri TikTok aca tondu ritomenyire kire githia na mbere kundu kuriku ku ndironi akirira akiugaga ati ndamenyete kire gikoragwo thiini wa TikTok nganonete yo ni ndiramionete ararira akiurio katamenyete kire gikoragwo thiini wa TikTok koguo ingiririe mchungaji kiingiria ki ko thiini wa maundu atamenyaga ni mariku then nigetha ona uhoro wa Ngai utige gutuika circus I don't know whether you do can run impact kana hihi ona bicere ya mchungaji ucio ararehe ya ikonaine no horo wa mathabahu no horo wa Ngai in fact nita kuhura mukonde ora tutinda tukiuga haha horo wa Ngai no wa mundu riu kiumbe as an individual weruta gwitwara he Ngai tondu maundu mangi mothe ri mahandite tari circus na muhuri wa mukonde ora riu mwega biu ni mundu retwo Pastor Kanyari tondu there are things we do gata ya Ngai wa mbere utangiaria na secondly ona utangika no tangiuga nditiguo ona gwe kundu tagwo gukorwo we do gata ya Ngai if at all we do gata ya Ngai gioke Ngai ena uhoro wa Ngai by the way kata ni urathie thiko ici wageirwo kiene muno wa ginya makanitha maya wonaga maya maitu maya twitaga mainstream ni takinyete handu ukonaga uhoro ucio riu ti to horo rekirirwo ni ta Ngai acenjetie ti to horo rekirirwo na ukonaga handu ni makinyete handu they can do as they wish no ndure ugenagia ni atiriri mwathani ndari amakio ehia aca ona gutire rehia na ngutura gucokagira ou gutire rehia rigekwo thi no ati Ngai ari iguru amake aca gutire undu ugatwika ati ni wekwo ati mwathani ari iguru wone ahingura itu uguo rehinguka muone ritho ria mwathani auge woigwe igatire no guo mwaka ndire ndawona kana tigai uthire giruta ngeu ona kana araika macokanirire mera ni ati andu aria methino ni madiscover Waganu mweru gutire aca ona kihuthio kiu gikoretwo gikuo kiambiriria o tene na guthararisha ginya kigo kia mwathani it's not the first time but let me tell you kigo kia mwathani yo we mwene ni kiraiga atiriri you cannot mock him ndoke momoku Ngai ndanyururagio aca na thini wa ciiko citu iri imwe tureka ni turanyururia Ngai oguo mucetho no nake neugaga atiriri tondu na he hindi okirikaniro kiu kiuritie gikoria atiri ni kigitumaga uige ehio kareka maikare nake Ngai akauga atiri ihinda ria ria kinya magakorwo mahana otoria ria ritemengagwo no ria rihohaga it's as simple as that Aroni matie guthaka kiugo kia Ngai by the way ni mwaki na ni mwaki ucinanaga but people are joking tondu rigi ni ukira gokona ucio arekira na ndaneko tondu andu meciragia ati Ngai ikarite hau etere ena instant justice jana cia Ngai tio cia mundu wa thi they are different lakini watu waacha kumchezo bwana aroni matige itheru tondu wambi umenye atiriri mundu mareko maratuma riu na andu ari angi mundu ne ukira kigari gukoro ucio ni pastor sino riu nie na ndio ugo muchungaji ana ndirarorete iguru ati anyonie njira ri na ndakuria gikwira atiriri Biblia ni rauga wega muno uri ukahitithia kamwe gatutu tunini ni gwikirwa agekirwo ihiga ria githii ngingo tondu you see maundu maria tureka especially thini wa social media social media ndiri handu igitwika ati ni agicagi kwanyu it's global
is global. Na let me tell you, kwe maundu ungika mamenyekete o kanitha-ini kwanyu peke yake. Na ashirika aku. Acio no mekumenya. Angikorwo wekira ku kanitha-ini tu. No maundu matuika ati ni matonya thiini wa social media. Ni uguo. Yes. Ndungihota ku control. Na matembeaga ta mwaki wa nyeki. Yes. Yona mihunjirie no imwe by the way urakira kiroka igua guku. Na no uikare ororete wone nginya irumire cia ingirire ru kanitha-ini. Ma pastors by the way they ata. Na to guku ni nginya Nigeria. Wathi South Africa the same. Ni ta spirit ire wiho ya mutungatiri no ari uri kwenda. Na gwicoka gukigia riu haria hamugwe wotuko. Ucokagirio haria wokira. Koguo wanuma weekend ino na ni ringi ngeta ngaru ya Junior na nyamu yake ya live gwanure live broadcast na ngaru ya Junior kandika rucio turathoma kwa Mansaimo na tugakorwo tugithie ki live moja kwa moja. I'm telling you. No, it is becoming a circus. Yes. Na ni hari kinya handu uri tuthiete by the way mugacokanagiria we na mukaguo na ciana ciaku na arutia wira. Yes. Hari kinya hau mukaria nginya giathi muriana kana muri atano gwaku mucii. Yes. Ona kire gwe family igire ithatu mundu we ni atigania na maundu macio mekaga kindu gitagwo family service no matigiraga mugate o mekaga family service makaruta muhothi ucio magothia makaria giathi ni Jesu waigire batutigithie kanitha cia igoro ko itire yago giathi ire okuo maka family service ni maruta kuria giathi na Jesu waigire makahotha na mbeca icio gatuika ati ni cia dedicated uri iguthi gwika tutingithie raini yo muno tondu nacio makirio ku ni maitiririo maguta ariko acio family ni mugathoma ni mugeka kindu gitagwo Bible study utonginya uhunje tondu ni itiririo maguta gutaukirwo uthomagira kirikano itiririo maguta gukiuga ni kanitha-ini mari ndui atari kanitha mari family service mucii. Yes, tugacokanira family Mansaimo mete Bible study we nawe asa family service mugathie mugaga akomuria kanitha wa PCA ni muraria giathi kai giathi na kio kanitha we ni tugacokania family ya Mansaimo family ya Kata na family ya Muthoni na yo timbe kore ngire thondeka timbe kore ngire ndingire thondeka Ahora kanitha tokoragia mwarekera mavazi acha no mugoka umuthe tugucema kwa Mansaimo tugathie tugeka ore mutaratara ore tukuge tariri tore andu macemanagia thiini wa small community. Yes, for small tari mahoya maria makome mahoya ma jumuiya. Yes, ni uguo rauga tamacio ri mundu mugoka Sunday mukarikanira ndigukiga ni megwikora gatharie kaga ni gatharie yaga Ufani Ora to ufani na mwazora 50-50 na gorio tigana kanitha akaruta siraisi ebo au theithi kire kanyo kiugita muno mugate utale mugikire ndawa cia kuibia we ucio we tutagatheria ucio turugagira kanitha-ini gwitu ucio tiore tikeni press na ndenda kuria by the way ndenda kuria no ria ndoni ro na ro ahituko ri itigana naguo urugagira kanitha-ini urugaga Friday nigetha ugakorwo wahora nigukwimureka maundu macio mothe ni mukokari niguo by the way seriously by the way na mukahotha mwahotha kira mwahotha mukona family o imwe itura-ini ringi neighborhood. Yes, mukaruta kira mwaruta mukamuthi mugekira family yo shopping uhoro ucio ugathirira hau yes, tondu twanengera mikore eno imwe kanitha-ini ri uramanengera magathie kunywa na guku ngiri uretwo ngiri kuria githogoro na koya nyumba ya ngiri vote utuku umwe na ni kira mwanengera mukoro ucio ni taithi
Maugaga ati wahotha we thina waku ni uriku tugatindio kirumirira kuri uri areka na muhothi ucio atiriri nake Kristo arakiuga yes ni maratuhinga ndungikira uge oguo ni uratuhinga tondu ithui tuka kuri because most of the time we are weak in faith. Yes, we need to be strengthened thino wa witikio no ria turakuona hiare ni thana tumaundu turi ureka ri no wihithie andu no ndungihitha andu othe every other time. Yes, o tora kwira kwa tiriri no uheni andu you can lie to people. Yes, no ndungitwika ati hingo ciothe ni uri mahenagia na ngoraiga andu ni mekwenda metigire ni hetigirwo by the way ni hetigirwo ndakwira kiugo kia mwathani ni mwaki ni getigirwo tohoro tu wa kuya maundu oro uguo na itheru it's not tikuya maundu uguo na itheru na kihothio na kunyarara na kumena yes na kuhothia ria ngera magaguthikiriria kuona tatari andu let me tell you maundu macio ureka gutira makani uramekira ha na kwigwa ndakwira atiriri taru ngirora nginya mabũrũri ma kuria ukristiano waumire ukristiano nugukuo rakua ona guku ndugeciria ati ni uguikara muno asa tondu riu okoro yo niyo mitugo ri oguo arauga muri nyitanaga mukaiga atiriri taru ndaiguire mundu ungi by the way eritwo ni mundu ungi akamwira riu ri na no na ku gwitu akamwira ndugiuke muthenya wa Sunday ugatuikiriria ki ugatuikiriria harambe ni tureka atia ni tureka harambe Sunday ni tura ya gwaka ngigwa mwira atiri thioka gaitu ni kariku riu kimenya basi kana tamba sasa kana tamba tondu umenya atiriri no ngoro ndi na wendi ucio no nikiginya ni ura maica haria manginyitie ri no nemo ne guka guikiriria you see ona to uguo ona to horo wa maica reke ngwire ni riri ni andu kuthie na mbere marathie magite imani yes no anyita thino wa the churches kogo ukaga motisha na motivation ya gwaka kanitha ki kanitha ucio tondu arigwa tiriro urangira ukaiga is also is still another den of thieves reka atia ugatigana na horo irako na andu by the matarakia na ndaiga ati andu ni matige itheru riu iyo mchezo yacho kuchezwa andu ni matige ithako riu ogana guku tuvokere mahiga ndarugu wone mbia wone obesa to nginya andu akoyone na kigo kia Ngai taru maundu macio by the way that guy needs to be talked to akone ararikaga akaririo akaigua ari wangendera igwire okiuga andu marandete kumwariria amatara ona amatara ndwina andu kiariria mundu uguo no hau gacira kau agerete ri ni akubatara andu mangimwariria tondu ariri tondu ru maundu macio mamwe ti maundu maria ndirona guku social media maraumana nake ti maundu ma mundu wina hathi kana heshima ya mutungatiri ritwa ria Ngai no wike maundu maria mangi mothe no ritwa ria Ngai ritiria itheru itiria itheru na agikorwo hakiri undu mo ithuĩ tutoiri ithuĩ reke tumenye uguo twamenye tondu na ngwiraga ko waciarirwo riria waciarirwo haria waciarirwo kule mukurwa-ini haria tumutumu ungiacenjanirio kuo ni muithiramu ri Naizi ungithiaga kioro na mai no thakamera DNA ni ya Mugikuyu kana jio ni uhindi nyenderanirio nao ungiria biribiri ugathuka mutwe ngira biribiri ugathuka mutwe na kiria metikite no metikite na mario muoyo okoro mahoyaga ng'ombe yes okoro uguo kwira kwa mahoyaga ng'ombe ni ndiui uguo no uguo ngikatia no ngihoyaga na ingire muoyo na ugatherema no karathimo seriously thank you yes umenyete uguo ri nikigiria wone muoyo
sana ucio ni mundu gwitwo Elizabeth Nyambere Ribon waru rwetagwo Daudi na Afiristi hotani uma kwi Ngai and I'm telling you marwagira gituamba-ini gitagwo gituamba kia Ela. Yes and David na mundu gwitwo inu dikandi inu acokire kwa ruhiu ru anga no Daudi acokire kwa ruhiu ru by the way Decia na cokire kurua marite migate akire ni decia no tondu rigimathire makire migate yategeirwo Ngai no ne oragire mundu ari muna muna na hindu amuragire kahi Daudi ni kare kahi ka ruru rin maudu mothe ni strategy na kigotha ni strategy ethirio kahiga ni strategy to diari hoi no ndiriga maudu mothe niki ne ko kwero kana toikwa kaithire ma itire ga utwete kietu tire horo ago question ura question what the strategy you are not there yes. The strategy wanyita is a strategy yes maudu mothe wanyita tondu kiria kiarutire wira hau no menye mundu ucio by the way aringithagia kuguru thi thigari cia Israeli ikawa ikiura gukagia githingithia tondu aiganaga irimu ria Nyakondo ari mundu ari munene muno yes wetigiritwo muno na still ari muruibara ni strategy o uria wonaga maundu mangi gwaku ri he maundu mabataraga gwaikaria nyina ngari thi kwi mangi batara ona mahakorwo na mundu wa gatatu nigetha mumarie na he maundu mabataraga tu ukamukirira tu ukamwirorera magecofu momenyewe strategy maundu mothe njira ti emwe ndikoragwo imwe ati hingo ciothe nakwira kwati guikara thi ku discuss aca ona ungi maundu mokaga wega muno wora ukeherera tikora ko tikweherera difference ya kora na kweherera kweherera ni uronwo kura nduonago kweherera idea ni kura physically ukerwo ndukagumaga iri ugacoka maundu wakora maikarite ga muno me flat meigite muno yes tondu when you are there you are being poked ona weherera kiundu kiu you are being poked nanyita yes na ni gutweka infuriated ni kurakara yes ukona the best thing ni kwehera ti kwehera the best thing ni kura ni kura o kwehera na kura ni na ugeno tiondo ni wa mundu kwehera hawe wora ni tukona ukihura kona ukahura ingi kuma ukehera maitho-ini maitu tukaiga ni weka atia ni wora kwe maundu by the end people will tell you yes ati he maundu nie by the way hangikinya haha ni ndietagirira mukama solve le mwe mutari hamwe ni kuri andu moe maundu macio muno ona ngimoria kuri tuthuri tu expert tu maundu macio riu mukaragia na ki na thimu au kuhurira ndo mutumia nake murakaru leo anandu aringi wa kuhurira uiguaga hello waiga uhorerete uguo kawiku we uga ne kwa wagwenda kuririkana ugika maundu maria mothe ureka ririkanaga withe wa ciana no muthuri wa mundu kendo tumira ore orire kendo thaika rocine thainya akorera thinacara ona nduri uracoka ati uri ureka uririkanage withe wa ciana yes na we mutumia we muthuri wa mundu exactly ndo wamwira weuga ndo uibete yes tondu ndo agutindika wona ndungiikaririra au yes wagikigwa riu ningi na moka macio mothe nie ndiraririkana kaigua kwira na riu ngukiuragia atiriri riu tondu ni ugithire na maundu macio ngwendaga twarie tukirikie ri kai wagithie tugakimaria ri nikio thire tondu ndirenda tumarie warikania namo we ure cio na we cokeria ri
unjire ni ngucoka kana ni ndeto icio tutiraririria koguo ndagukwira ndugucoka gucoka ndikigia gucoka tondu ni gwakwa no riu akorwo ni ndeto icio ndiroka twaria ni ndiroka twaririe ndeto icio ndugicoke ngiri gwaku na to nginya tuciarie soka ni gwaku to nginya tuciarie kireka ngerekania na andu twina wa ati undu tocio they don't come back until she goes down. Yes. Until she's like hello kai mwathani tuni gwika atia ngeninge tukirigo ndigagwate mucio witu ni ugakika akika no ningi ungigiakika atia gikorwo mundu aikaikarite hau no kumuikia ciara maitho. Sasa watoto wamekuwa hapa akiniuliza dadi yako wapi mpaka nikashindwa nitawajibu namna gani. Waambie dadi yuko anakuja ameenda job. Sasa nikiwaambia na mimi sijui mahali yuko. Sasa nitawaambia huko. Wewe rede wira we nidiroka. Sio sidanganya mimi. Sio sidanganya. Ole to do expert. Kura. Usia ukaigwa kuba hau. Ukaigwa mutumia igatiriri lakini Baba Tom. Okay fine nilikosea ona ndirahitirie hau. No na very still ona no urakihiteirie. Ndiakwiteirie na kiithi wetu urokire kurehe ndeto ito urarutite nako. Ndui riu ni ndatu cicoka kahora we nawe ni gukana ndona ni wacokia ndeto icio na ithi ndwajire ndeto icio ni ciathira wacokia ndeto icio ringi kereke ngiuge atiriri ndigucokia ngucicokagia lakini no rigugaga atiriri thera reke ngoro yaku tu ithere tondu tunakuhitaji tu. Nie ngoro yakwa ndiri na thina nawe nie ndi ngoro yakwa isawa. Sasa unakuja lini na unajua last time ulispend 4 days uko nje. Ngoka ma please ndaguthaitha ma okorwo ni unyendete no kenda twana tutu twakwa ma please na ero nginyoko imuthuri mwega muno oi ngai egore andu maragirio ndirombe wehera kuna andu anaongereca kwana roho na kigo igathie na mbere Usiwa atumia na uko makiwa ndiga kwa ndaka hitiria no kura koraga. No kathaithirwo ni gathacoke. Kathaithirwo ni gathacoke. Handu haria mutumia tukali ni akura muthuri wakwa ni we thiaga. Twengwa tuthuri tou. No kora tutangetherwo athuri tukagirwo. No atumia ni mwe mamenyaga. Ni koraga. Ni oraga. Ni athiaga. Amwetia bia agatuma. Wamura mwana ni maundu tuothe twa mucinia araingia. No ndariria. Na ndari hau orio eku. Yes. Akwira ukaigua akwira ni wacha nikwambie Mama Tom. Na nigukwira ni gucokerera ringi. Kira gitumaga athie ti tondu ni nguthuire na kupenda sana. No we waigiria kiundu kiu wingiragia kiu utigaga gutuika riu we. Na nie ndingieterera mundu atari we. No nginya nie nyambe thie nigetha we ucoke. Nigetha ngakora wacoka we. Oh, sawa. Ukana kona no wega. Mwana ti tigathuke. Tege guthuruka kare haria ground. Agukora na nene hena tuike mundu neke atia. Na kule. Na umagane neke atia. Ai na songa kisonganga. Yes, Kanako. Yes. Oh, this guy was telling me a very interesting story the other day. Yes. About how people are hell bent on making sure that you don't succeed in life. You can't ramenya uguo. Mkono matiera wa succeed thiro muturire especially ya mutindanagia nao. Yes. Ara mutindanagia nao ri. Tari muthoni mungiurania ki. Gutire. Twacamania twacoka ndagika icio twacamania ndie tugacoka twatigana egethira gwake ngethira. Arabe aki no ara mutindanagia nao inu ya circles. Yes. Aria monaga uria ureka thimu iria urahura aria muraria nao. Those are some of the people who make sure that you don't succeed in life. Yes. Na aranjiraga kanjira atiriri.
last year. Yes. It was last year. A friend of his akigana kaundo gatumire mathondeke kindu gitagwo WhatsApp group. Yes. Na ni nyamu eno etagwo guthie kuona kindu gitagwo muciari nigetha mukimunegere kanyamu angika atia angiroma kogo igongona riekagirwo mutumia rwari ruracio. So he thought that his friend agiciria no wega acokaniriria arata WhatsApp group ine nigetha magike atia mamuteithiririe gutigira ati undu ni wakinyanira no akimenya kaingi na kaingi WhatsApp group ikoragwo iri akoragwo taki bia toindo na kaingi na kaingi WhatsApp group ona ni ikoragwo na matho okone ya dawa riri ni ikoragwo na tumaundu tu twakwaga gutinda ugiikia micene ku no okone horo wa siasa utigane naguo no ni ukoragwo WhatsApp group na ringi ina admin tana kana 5 admin wecio ira no waki ukoro wake admin acio ni ndu wa gukago gukiongerera andu. Exactly. Yes. Kuongerera ki andu kuongerera andu na riu nui andu makome malicious people are malicious, let me tell you. Yes. Tariu ri ugitweka ona ndu ureka ati uthoni ucio na ndu wekira kindu gitagwo admin ri admin acio amekira they are your friends. Yes. To nigetha ni omabatire kumenya ngania no tumwikire era afadhali ukwe tu ukwe wendi admin tu peke yako unaweza. If possible, just make sure that you are. If you have a group, yes. You see, ni kuri ma admin mage mekiraga andu aria twitaga snitches. Yes. Kwe admin mekiraga andu aria mwari na utene. Ex. Na ni otho ni waku. Rero aratao. Etondo reu ni admin to getwa mundu tari getwa muthoni admin wa group yakwa. Etondo reu ni ndo yarata. Ataku yarata ngu. Ugwetha mundu uria muwaine. Tondu amwe ni mekaga atia? Ni mariganagira. Yes. Hindi uria katia? We urauga tuongerere ngania kwi mariganagira. Riu gagikoraga na ngi by the way ucio admin ucio ndo wina namba. Ucio ngi ndo wina namba yao. We na nduri. Gwo agakuongerera. Yes. Riu akanjira atiriri ni magithondekire group na igikirwo admin aigana ana mekirwo admin ana ri na group let me tell you warike guthondeka group teo ya kirukira gitwo thonire ni kuri andu mamekaga ringi mistakes wakoraga ringi thiini wa group ekirite na agekira nginya muka na gacoka agekira muka bado no admin ale othoni ozeo ona mukano orandika una batu akuje ni moga ale othoni number 42 ya waiting for you admin tono nake atia na aratake mutumia na aratake so what arenda kumekera thiini wake wa group hiyo akamaropi thiini wa group na matio ina na ringi murume ona kana ni makio inde agegwire anduri andu bethina ukoragwo naguo ndiciragia no uria haria wa mugunda wa Eden they have a problem. Yes. You see group ni turaraciria nyina wa ngarika turaraciria nyina wa mburu. Yes. Na nyina wa mburu ethiini wa group iyo ina ni admin na agekira atumia atake na thuri aria aratake. Yes. Group ine yo. Yes. No ugiko gwo saitani by the etagia totigire cia John Walker agaikara thiru kwirorera muthako. Ewe grave mistake. Ogwari go mekire. That's a grave mistake. Ogwari go mekire. Ati tondu mutumia nake nake. Ena aratake. Ni akondo nake mamuteithiririe. Kegetha karacirio. Rero racio no twikire harambi. Njoru muno gukira nginya ya kuruta mundu thibitari. Muno. Yes. Extortion ni ikoragwo ruracio iniri. People are extortionists. Yes. Anu ni batwikire icio rumono. Na nekio mutumia akwa rendo mwikira mutuia muri eri riu wega. Ni tondu hena arata ake areni itoi. Yes. Ni arenda moka makamirwo hau. Riu mukagomithania arata anyuha. Hau. Uguo no guo mekire plus yari angiriu aria mari ho. Admin macio mangi. Riu thena uria wokire ni atiriri. Gatagate ka admin macio ri. Omweri agikira muhiki wale wa mundu uyu
Wanyita groove-inĩ no rĩu groove-inĩ yo yes no rĩu rĩ na mbere amwĩkĩrire nayo rĩ ti ĩrĩa ya moi no wanyita koguo amwĩkĩrire na namba ĩngĩ nĩ ũrĩa ingĩkorwo ndĩ na namba igĩrĩ hene ĩmwe itahũthagĩra mũno rĩu amwĩkĩrire nayo ona akadigwĩcia kana ona angĩ akarĩ na rũu agĩkĩmwĩkĩra amwĩkĩra rĩ na agĩkĩmenya tondũ nĩ agĩkĩrwo groove na nĩ akĩona ũrĩa kĩandĩkĩtwo haha igũrũ rĩ na githĩ ndagĩthoma kangũĩ ũhoro andũ makoragwo marĩ ũru reke ngwĩre na groove akĩambĩrĩria gũcika we andũ makĩambĩrĩria kũruta indo rĩu mararuta mbia makiugaga mũthenya ũcio nĩ mũthenya mũnene tũrũgame na ng'ania na ĩgekĩrwo nginya kĩrĩa ĩtagwo budget ĩgekĩrwo harĩa ĩgagĩkĩrwo hau na tũmaũndũ twa mũthemba ũcio rĩu rĩ tondũ Saitani nake no Saitani Friday mweri ati Friday mweri wende ndwe muthenya wa ikeno wa muthenya wa ikeno na ndwe mutihingaga group Friday kandi hingaga aca mugoga kuhingura mande aca ikoragwo rĩo ni kũ andu ona kũrĩa mũndũ kiraga ũguo na mũkoga gũtigekĩrwo kĩndũ kĩngĩ na agekĩra mũhiki ũrĩa rĩ ngwĩcia hihi njohi ciake anyua rĩ kũrĩa anyuagĩra rĩ akĩririkana atĩ he mbica mahũrĩtwo na mũracia atarĩa mĩhũthĩra handũ na mbica atarĩa mĩhũthĩra handũ na nĩ ĩkoragwo exciting kĩrũ mathaa ithano na nuthu cia ũtukũ ahutia kĩrĩa ahutagia gwĩciria ũrĩa njĩraga ũtimenyekaga kana nĩwe atũmagĩra kana nĩ ngurubu iria ndaga gũikia kana nĩ nakũ na nũĩ rĩu reke ngwĩre ngurubu ũngĩikia kĩndũ ona ũcoke ũnderiti ndũrĩ ũndũ weka thikũ ici tondũ kwĩna nyamũ iguaga kũrĩa mũndũ ũkorirwo nĩ screenshotire amĩonire mbaire na amĩtransfer gallery-inĩ yake na screenshot rĩu tũraria thaa ici even as you are speaking ũthoni ũcio ndũrĩ wathio tondũ mbica ĩyo yarĩ ya ũrathoni mahorete in a compromising situation ĩyo ti compromising ĩyo nĩ kwĩra Ngai ũngĩenda ũkawĩke ũrĩa ũrenda ithuĩ twĩ haha we are here nginya as you are speaking ngandũ ĩranjĩirie ũthoni ũcio matirĩ mawĩka no menya ni last year but one 2020 2022 last year but one ndũrĩ weko nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ mũhiki ũcio nĩ ikirie mbica ndũhe mbica andũ aya matũringagĩrĩria tũhũrwo na wĩ mũkĩgu we ndũramenya nĩ yake na nĩ ũrĩa gacikĩte na nĩ ũrĩa mapenzi macikĩte rĩ ndũrĩ second thought nĩ yambire oragwo akũhũraga mbica wĩna box atheri mũnyitanĩte nake na nyamũ citagwo te nyamũ ici mekĩraga irĩkũ gaka haha ũguo na haha kĩanda kĩrĩa mekĩne one mekĩrĩte rĩu nĩkũ mũrahũrwo mbica nako we nayo ũrutĩte mũniũrũ ũguo atĩ nĩ wa kisi tarĩ mĩrũri ũrahuha na wĩna box atu wĩka wandu kabedicita gake karoneka harĩa thutha nĩ riko aigirie teyo nĩyo aigirie and as you are speaking no matiacokirie mbia kũrĩ andũ tũrecara arĩ oho na ngurubu ndĩrĩ oragwo atĩrĩ ahingwo tũrecara arĩ oho ngurubu ĩhingagio indo cia mũndũ ũrendia nguo iratũ mwĩnĩ wĩna raũnji iratũ nĩcio cingagio ngurubu nĩcio cingagio ngurubu Nake Saitani nake kwaya igirio Friday and Friday andũ ingĩ nĩmakona time nyingĩ mũno ya gũthiĩ through Whatsapp atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ ona ndũthiĩ irabu-inĩ
ukoraga andu methimo-ini nikuo mari tondu tha icio na nä rä ukoraga ma weekend nä rä må ndå hotaga kå ingä ra å kamenya nginya nä kä gä koretwo trend wiki na ndå ndå menyete taruo na muikia ndå ndamenya kana mutumia nä aramĩona yes na tena you see she is intoxicated koguo akira nä tondå hihi he machungu atåraga na mongoro-inĩ rĩ kana ciria akeni andå acio ngurubu ĩyo tonginya korwo nĩ atĩ nĩ kĩrĩa atĩ nĩ macungu no korwo nĩ entertainment no korwo nĩ Friday abigirie Friday agĩthiĩ mbica-inĩ ciake ciothe akaibu-inĩ yake kũrĩa mbica-inĩ mahũrĩtwo akona mbica ya mũracia ena kĩnyatha menake nake ekĩrĩte kanyamũ kau me gwake na rĩu kwa mũndũ by the way ndũngĩona tarĩ ũndũ mũnene angĩgwĩka aca ndũĩ rĩu nake nĩ ũndũ wa hingo mwĩna wendo rĩ koguo agĩkwĩra mũhũrwo mbica it's something normal ũngĩrega ũngiuga warega nĩkĩ so you don't love me you don't love me so ndĩrakwĩra tũhũrwo mbica I just wanted to have it in my phone nĩgetha ndakũmici ngeroragĩra ngakũririkana nĩguo meraga mũndũ na uikare ukimeyaga atiriri saitani ria jua John Walker he can walk ane awoka agia na cia igiri o to make sure ndio igwa uthoni ucio ruracio rou nginya muthi undirerirwo rutire rweko na mbeca itire cia cokio na group ndire yahingwo na mbeca itire cia cokio andu mapostaga mundu rendia iratu na nguo na ciaca rigathe akiaria bombatha demo gicagi nĩcio mapostaga group initially yarĩ othoni rĩu kĩroko ayũria atĩrĩrĩ arũme nao arũme mũgomana tũtuni ndĩrwanjire twe rũtha twĩkare thĩ tuĩke study ya mũndũ rũme tũraigire ĩgwĩkwo nĩ university ĩmwe gũkũ Kenya ĩrabatarania enda njĩra atĩrĩrĩ na nũĩ let me tell you even as we are speaking ona thaa ici no ngorwo na namba cia hiki mwarĩ rĩngĩ nao mbere ya utanahikia nyina wangari tondu nie tukona ringi ni tuonanaga tondu ndio nie twatigana nake na ndatharia namba ciake ri ndoi wendo mutia kihitanirie tiguo na no ngiona no akuhurira thimu gukurite Mansaimo no amenya no ni ngani ura makoragwo na ngani exactly so you don't have any beef with her true na no mwarie na mucamania na munywe nginya kahua it doesn't matter no na tweke uria ngo tu ndwa muteire ndako tũrangwĩra wega wake ina ndwanjĩraga wega wake ndũ mũndũ akenda gũkĩmenya wega ũcio rĩu guora rĩu tũgĩthondeka group ya kũhikia njĩra anga rĩrĩ ũgathiĩ ũkona andũ arĩa ũsavĩte rĩngĩ ũgasave ta rĩu andũ arĩa twacemania through we itũtaroya-inĩ rĩ ndĩ masaveaga Jane Mansaimo Kamau Mansaimo nĩ kuonania atĩ twacemanirie through we exactly so rĩu nake akona atĩ mũndũ wothe wandĩkĩtwo rĩu ngoka hau ũgathiĩ hihinyĩte ũguo akaingĩra ngurubu-inĩ akona ũrĩa watũmire ndeo nĩ hĩndĩ aragũrwo agakĩra mbica matũraga nayo ciacit because nĩ ũyona kũrĩa mbica twahũragwo tene ena mbica ĩyo ũiguaga athuri makĩaria na rĩra thimũ Saturday rũcinĩ ai nĩ ũrona ũthoni ũcio tongĩthiĩ na mbere rĩngĩ we ai niĩ ndirĩ ũkĩhiki nakĩo nĩ atĩa ũguo kĩrekire rĩu koguo nawe nĩ ũronire mbica ĩyo ngaigua ndĩratũmĩirwo nĩ kama niĩ ndĩronire ndĩraingĩrĩte ũguo ngĩingĩra ũguo ndĩrakora he mbica no rĩngĩthiĩ kũmĩrora kũmĩhingũra ĩrathario nĩ admin deleted this post mũgara ũkaigua atĩrĩrĩ admin ũyũ aratharirie nĩ mũka ndĩramwĩkĩrire ngurubu-inĩ Anu ndagĩtharia tecĩbĩire nĩ ambia mĩcĩbu acoke atharie ũgakora handĩkĩtwo delete for all nona wandũ nĩa makoragwo ma screenshotete immediately andũ ngĩmenya mũndũ kakoragwo akĩmenya nĩ rĩrehe ngahĩha
Okay, reke ngwire. Andu nio ma invite ga trouble. Yes. Wana te trouble. Yes. Kamera kamu. Bova. Oka nguonie riu. I need to hug you. Oka nguonie. Oka. Ndabatara ni night with you. Oka. Trouble rero. Oya. How? Groove uragura mukagu. Na ni admin thiini wa groove iyo. Yes. Ona reka atia. If tare ujugaga nie ona ngikorwo no kana no. Are mutumia ndunginjira ati ni urathi kuraciri. Angikorwo tu na muthuri waku. Akwira. That is it. Mutumia arakwira atiriri. Mutumia akwira atiriri. Thindui nake na arata. No. Akuria marutaga wira arenda kumekera thiini wa. No. I got to tell you now ati ndire namba cio no. Atiriri. We urarega uguo tondu wa riri. Tondu nduri na utiria motive we hakiri ciaku irathie kumugurana. Yes. No andu angiri waciorona muthemba ucio makoragwo ri maundu macio ri. Magorogwo meka biacara mamba ndagikeo. Makamenya riu tondu ararigo aria makuhitukira kuna ona ukiharaga ugeka kiria. Ukaririkana by the nduguraritie. Kana ukahara ukaririkana nduracitie. Ugera arata atatu mwacamania. Ni urakimenya mukuri 600. Yes. Na arata aku. Mutheka uria muringe meri. Mucoke mureigana. Ono ngikira meri muhuko ri. Utakiuma namo. Na ni biacara ni ya 2 months. Utakiuma namo. Na ni biacara ya 2 months. Thero kiri sawa. Ugura gwikira mutumia hau niki nigetha nake ekire adia rata ake ara maruta wira nake na maruta call. Number 47 out we are waiting for you. Modo ara kandara igwate. Oreko. Tejo githomaga. Mwe guthoma kati wa kandara. No amazira. Muthomi. Ni. Mundu gwitwo Njug'wa Ndung'u. Uroga budget. Ni wa budget. Urario wa thoma mohoro. Wa mohoro na ndiwe no wako. Wa mohoro wako uri amazira. Ndirari horo uri guthomaga nyamu meja. Ni. Ni agitwira maundu maria makadirio. Yo no itagwo budget. Niyo itagwo budget. Na kyo kuria mbeca cikuma. Na uria ikuhuzika. Ndegwa gweta igoti ria ngari na igoti ria nduthi. Ni turerite andu a nduthi matire na muhono nao. Ndora mahete horo ucio. Maigare mamenyete atiriri. Ungionaga kio hari niko kamenya gorege gwikaja gekuina tondu nima ndungigituika ati wathie kuina tungena wekera nyimbo iria cia kiria ri nguo iria cia matonyo maria magiteneri nditumenyaga wathie kuina traditional. Yes nditiguo ungikira ta kofi yori oromide wikire nginya iratu ici mekiraga ihana ta cia tumia ri ndituramenya we riu ni rigara ndu gukena maundu ma muthemba ucio rina tondu riu twakire hamwe ithuothe ri ni twakiohire reke twike atia toine no ni ndirugite thirikari no kana ma counties riu ni meke ati ma counties ciaririo riu tuhoro wa kuga mbara tuiga ati tutengerwo handu wa kuga mbu twetherwo handu no kono kamutitu tariu ko ni ta county ya Kiambu yethe Kimende andu maringiraga mundu akeyariria agacoka kaumira to kuga mbu le hakuga mbu no hathonde kondu he sound proof ni twetherwo nita kuria kaunti kaunti ya Kiambu twetherwo haria hetagwo Soko Mujinga kamutitu kau gakoragwo hau ri gategwo na gekirwo security njega getekerio na gekirwo security njega ati ungiingira kuu ri na indo nginya ciaku ri ni ukumera gutire mundu ungikuria. Exactly. Yes. Tukarekwo tukaria tukeyariria mundu agacoka agekatia agakiumira tondu riu ningi kira gigutunyita ri thutha wa maundu maria magikoretwo mekunithirwo kana ni uhoro wa budget ino nekire na tu maundu here and there. Yes. Tukihinyiriria andu muno makiria na uhoro ucio igoti riu ria matakaya tukwaragia na ngoninga muria tondu roni erikiritwo rungu rwa income ri koguo kugia ngari Kenya ni income argument ni ati niwe gutwaraga handu haria uthiaga kuonera mbia eyo ti income really. But you see, this country is funny. Mundu ngiagio ati ngari ni income ni tondu ati niwe ragutwara guthii haria urathie kuonera mbia mukaikanaria na ngethi wega by the way na akatumura kanua kauga uguo. Yes.
kogo riku marorete maguru atia maguru maku Nigero matathia na ngari ni mathia maguru ni matigitie kule megwite igotiria maguru tondu maguru ni magutwaraga haria uthia kuonera mbia kana na uthia kuoya ngari Ndio uri tuthiete yes ukora kuririkana he hingo tena kana no wakora hingo mundu wakora na TV ri wakora TV no ngio ngagateire marua na radio ndio tucokete au niho turathie ni tugithie ni uraigua mundu na laptop wona kana laptop ukore kana wina marua mayo ni ugateita marua bagata bakoro majoretwo nyamu ya KBC yes VOK ya VOK magona marua ona he andu ndiramona juicy gwidu ni mari kuone ngurikana muthe akiuga ndari niuite nginya maithikiri yes agatagirwo kindu getagwo kibandi ona nginya maithikiri ni akoragwo na nginya ni ta license kabandiko gekagirwa cuma-ini kogo riu urenda kuga atia ndirauga hau niho riu tucokete kogo riu twengia ribathi riu twengia ribathi akorwo ni uri TV akorwo ni uri radio akorwo ni uri thimu no mundu wagu ungihota kunjiguithia ati guthie gukorwo na ngari ati ni income ri neguo kunjiguithia gukorwo na maguru ni kuga atia Negwa kuiguithie ati mundu kigura ngari atiri mbia negwa kuiguithie atiri ritareke ngure muthuri ngari ici nyingi by the way urona Ferrari yes ngari ni atigire gutwika luxury muthuri na no kio ni uru muno kuga ati gutiri mundu ngigura ngari atari mbia tondu urwe na ngari ugeria guthondeka ki beca yatwikire part yes ya gukuhotithia guthondeka ki beca guthondeka mbia igitiga gutwika luxury anymore ikiambiria gutwika a necessity thiini wake wa muturire wa mundu yes so ngari ino hindi ria watwika ati ngari no amigura ni maundu maritio muno na ni no maukaririo kuria bunge-ini no mwerekera uria ndirona Opio Wadai na ndwe turarorete iguru oete ri ni ndirakira ngona ta tutari na muhono tondu riu wirakiona munene handu eciria uhoro wa mbiru ino ri areciria uhoro wa gicigo kia Mount Kenya kiria marorania makoya muthenya mugima ku discuss gicigo kia Mount Kenya riria kwina mbiru yuma ithomo budget-ini umuthi yes no menya kigenda kiayo kana igoti riu tiari kiria gikuoneka hau ni gitarire maundu maria gigwika atia gikuruta wira uria gigukuruta you are getting me yes na ni marakio kuni kwa mekuya tudari turia tuingi muno but I can say that we live in a world where those who are seeing or those who can see are behaving like they are bright yes and those who have been touted that they are not seeing they are seeing very far yes the world that we are living in yes riu reke tweterere tondu riu kuma hau no amenya riu ni bunge mathi mariririe nigetha maricoka gukimivotera riu kuma hau turore mundu ugwitwo etagwo Koiti yes omutata no okoragwo ekarega ituka muthia ona ke kuma cagurwo ni aragia he talks no he constantly talks he's doing a wonderful job na I don't know tumasira ona kada gagira ka biru irahitukire kuri na masira bare magoti-ine even as you are speaking riu na githi matiko kirone kira muraririria ni githiru tutingariria that anymore no it's mepita na wakati mahithia ma finance biru no macio ati koragwo ya mwaka uyu mwaka umwe na mungithie jaji ucio wone ainamia macicio kwa maigirira haha iguru ri amarute maitho magire haha iguru ri ukamenya kumhe mweri wena na mwaka uyu ungi na biru gathomo mweri wa 6 budget ona we thirikari ri ndogerie tondu kuguothe iraugire kugurenda kuona mbia icio ri na taxes icio ri it can put up machinery yothe ri ngihota nigetha gutigirira ati gutiri kanyamu ona kamwe keherio ona kamwe tondu ni bangire mbia icio muthuri ona mundu raria ni athia kahinda a mundu raria ri athia ki kahinda ino yaria kahinda thia ku ito tutiri andu tuonete riri tutiri andu tungiwa undu ungirota ugiatiriri it is happening ugo ya wako riu gicoke gituranire maundu maya na what is happening now in Mount Kenya yes riu turanire riu maundu macio
wambe umenye ndirakwirire hindira kwina ngui riu teo utire mutongoria ono wa Mount Kenya ugota kwaririria maundu makonainie na finance bill. In fact ona gitirivo kiu kirariho tiga muthuri omwe ndiraigwire tatarwana kuria kwanyu ndiraigwire akiwa ni mathikiriirie muno kiria kirathie na mbere thini wa finance bill na matonya bunge ni mekweria gwikora wothe mangihota o ucio tu no ndiraigwire aya ngiri reke tuge tutikwaria muno tukwaria ndaitha icio ingi tondu nake mundu gwitwa Ezekiel ne rirwa atiriri wenda gutuma wari ukaragia urete kuigua gekatia akaga kuigua no rio kuigua akaigua na ni na ngai akimwira atiriri na thahu wa ucio ungikua ni tondu ndaguthikiriirie ndire hingo ingigucokereria we tondu na hindi wengi twari haha ri rizo twaritie muno ona mbere ya githurano thito twaritie muno riu thahu atumia amuranga ndiroria macokaniriire no tucokerere ithui rugira twina matara kiori ni baire maundu ma marathi na mbere thini wa Mount Kenya tondu kwari uhoro ama ti maundu mega ti maundu mega na nidirakwirira hawa atiriri there has to be something which is bigger than ya kiria ithuĩ twita muingi wa kawaida turonio na turafidwo nakio there has to be something which is bigger tondu wambe amenye atiriri tukiaria uhoro ama na ndiragucokerera na gugucokerera ringi ndirakuria atiri thini wa Mount Kenya ri unity ria kuratuika gutiri niriku all of us are united against kana a common denominator etagwo magoti ma turagererio thaici ungiuria mundu wa ikirie Kenya kwanza na mundu wa ikirie Azimio gutire mundu enda kuigua thiomi icio andu maraigua ruthiomi rumwe tu magoti gutire bara Mount Kenya bara ria ikuo ri ndirakwirire wega muno haha Hawaii atiriri ne bara iguru ne atongoria ti ithui na tutiegwo kunduragwo thini wa bara iriku ne ithui ne gutokoria maratokoria magoka magatwira turorania kina turorania no ithui na guko ithui twi sawa ithui tuunganite ni undu tunyitithanitio ni kindu kimwe riu thina ria twina guo ni atiriri kana thina ria ingiaria kana njuge ukonaine na mwananchi wa kawaida ni ati riu maundu mari arafidwo na muri ona timo agent Timo agent nita mundu agwite haha na ndwaigua kira kia mundu ni sukari uguthie thi wathie thi mundu akagwatia vida thagirwo ringi kona konika soda ka Fanta akahonika sukari wiki atia wabate inyu mukera na ni aranduga gikoreke twambe tumuthambie atakomotha handu agwetha uria muku boost sukari riu ithuĩ maundu maria turafidwo na mori ti maito by the way is upon now kindu tungita leadership ya Mount Kenya imenye iria igu sovrango ciayo na kiria kirethwo ri ni mathie meranire riu na hau ona matige gutinda magitwira tondu it looks like there is something hena kindu no marenda ku drag mandi drag nie manjire atiriri ndigwithanitie na tutirahotana na mundu wenda ndora wera ucio turaria ruthiomi rumwe ndaikoroka gicoko ruthiomi no rumwe ndaikoroka kuhinyiriirio muno ndaikoroka kuri andu aitu maramomorerwo nyumba ruthiomi no rumwe koguo gakira ngeuria ati unity ya andu a Mount Kenya ni hayuriire ni kuri atongoria it is up there it is not down here down here ithu turenda atongoria icio marute wira na maharie na matige gutwira maundu maria maguo gwikira bunge taru maundu ta maya ma finance bill ino matige guturehera na guku magirwo guthie makarute wira bunge because macagurite nigetha matu represent kiu turaiga ithuĩ ri tukaiga magoti ma mugate na maundu maria mangi ni megutuhinyiriria ri there is no problem ni megutuhinyiriria ni makuende to mamitware ki bunge mundu athia rugame auge atiri na nie andu agwakwa o niguo mareka atia marauga no macio matigaturehere na kuria matigaturehere guku macinani matigatwire we are not united we are united very united to turatinde ku the same wathi Gatanga na Murang'a ni makorofia waikoroka na kuria gicugu ni kahwa wabate na rugongo ni macani uthie na haha andu hetagwo Kimende gutikoragwo bara then no kakiraka kiuria atiriri niki giki marenda guto feed na kio
andu atureta a Mount Kenya atongoria Mount Kenya. In fact ndacokire kumenya ono horo wa kwari horo wa one man one shilling one vote. It is neither here nor there. Yes. Andu acio ni o thirikari-ini nio mabataire ku initiate maundu maria mothe mangituma undu ucio hinge. Ni mathire ubunge. Ni matige go ithu tutiri undu tungika. In fact ru nginjira ni atia munene ingamba gwika horo wa ngira tiga ndimunyithanirie tugethe series ni bilioni 1 na the easiest way and the easiest route ni bunge. Mubunge omwe atware motion kou kana cabinet. Kana cabinet. Yes. Ethi arĩrĩrie exactly. Na wagatatu ri ti ithuĩ muingi tuguke tu correct milioni cigini cia milioni 1 riu ucio na ni horo uria ungikorwo wi muritu muno. Tondu ningi no umire nao. Tondu ona mbeca taru ni ingi tungiona tukirana ha tukorect tungiruta ku wacigine chakwa ndingikũnetera muthuri utanjikitie kindu nimenyete bururi uria survive ago na ikole ithuĩ turenda twambĩrĩrie ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno na tukiugaga ati twina andu aingi bunge na twina andu aingi marenda horo wa one man one vote. Yes. Ni gutwara motion kuria bunge. Yes. Na nigetha aria mathie mariririe kugie na referendum. Exactly. Only that simple. No riu he kaundu karakururanio aya angi nao ni irumi aya angi ni kuga ati hena mundu renda kugocwo. No anyita. Yes. Then you wonder koguo ugakira ukona ati maundu ma ni personal. Ti horo wa Mount Kenya. Ti horo wa Mount Kenya muthuri. Ti horo wa ruriri. Nige tutire akiu. Ti ora twari miaka toni tigwo turi umo. Ora turari tuyuga hindi ya COVID. Ni no ko eka ro gatumire tuthurane uguo ni undu wa COVID ya muyo. Tukonde atuthukirie mutwe. Na ici Otire mundu tangihota kwana raisi siasa. Raisi mundu arada raisi. Gutire mundu uraikara na mundu agakwira ati marauga atia. Ona riu thaa ici ta riu ndio kuona nona o acio turauga cio atongorecia Mount Kenya nio kuona riu hicia iria makwambiriria gukiria no horo wa kindu gigwitwo budget ino ya thomo na ithuĩ tũrĩũkaga haha tũkauga tondũ rĩu handũ ha gũka matinde na gũkũ magĩthiĩ mativi-inĩ kuga rĩ kana mathiĩ kwarĩrĩria mĩcemanio-inĩ rĩ nĩ mathiĩ bunge endeni kwa bunge tũiguage atĩ mũmbunge wakwa nĩ arũgamire auga kipengee fulani na fulani na fulani ti kĩega no ũka TV-inĩ gũtinda wahostwo haha ũkehũra gĩthũri ũkĩhũraga metha gũkũ rĩu rĩrĩ ũkuga atĩrĩrĩ atĩ na tũtiathomete hau ha ngari tũtiamenyete maugaga ngari nĩ income nĩkĩ nikio tumatumaga gutire wira ungi tumahete wa ngari tutiahonete ona ha mugate tutiahonete kana reke hahituke uguo hahana hahituka uguo ithuĩ nĩ tũkamenyera tũgeka thutha-inĩ no bara by the way bara ya atongoria a Mount Kenya nitie kureherwo mwananchi wa kawaida ithuĩ twina mathina mangi maingi muno. Yes. In fact Mount Kenya kwina with all due respect kwina the second mundu uria munene muno politically nditiguo. Yes, the second in command. Yes, in this country. Exactly. His Excellency the Deputy President wa bururi uyu nditiguo. Yes, kwina majority thiini wa bunge Kimani Njung'wa. Yes, nditiguo. Mundu ucio no munene muno ungicoka uke tukire-ini tukamite-ini na kuria kungiri maiyurite kuu koguo ri andu aya kiria maguo ni gwika aikorwo marachat unity ya andu a Mount Kenya ri o enyewe maguo korwo maiguithanitie. Yes, moke matwire ithuĩ tũrĩ ta atongoria anywere mwathurire mũgĩtũtũma kũrĩa rĩ. Exactly. Tũrokire tũronona thank you. nĩ twatwara motion ya one man one vote kũrĩa bunge. Exactly. Kana nĩ twamenengera cabinet. Yes. Kana nĩ tũkwambĩrĩria drive ya kũngania milioni ciginica milioni 1. Exactly. No woka warũgama ũtwĩre arauga ndarenda no nĩ arauga nĩ arenda rĩ. Acha kuamsha hisia zetu. Arada amenye ni personal ndihara ndiraigure ha kuinamanirira. Oko ndewita mundu mwiga ati mundu renda ainamagirwo guku ta ngai ndamenya ni personal ndamenya ati handu turongera ithuĩ ti muingi wenda riu ni hongethie na ono twari horo wama ni hongethie haria keno igwe mundu aikwira arenda muinamirire utire woguo ti ithuĩ utire hau keno arenda mugurire marigo na mukorobia wake nigetha nake tumaundu twake tuhinge koguo na guku iguru kwa marenda mainamanirire. Yes, makirikania matigũgĩũka ithuĩ tũnyitanĩte tũnyitithanĩtio nĩ magoti ithuĩ twĩ sawa
icio no tugane ngima na tuna ni uria agirire. Yes. Gutari mundu ati onaga atigara gato kamwe ningi ona ko tugugatina na nginya tutigire gathira ka muico aria mutunginyitie toka mwambie ugagutwira guku nyinyi raisi thiriria asante sana ni mitambo-ini ya